Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo Jesu witũ anenehe. Ũmũthĩ nĩ ndoka tũcĩe nawe kiugo kĩa Ngai kuma ibuku rĩa Isaia 43 kuma kamũhari ga 18 nginya 19. Nako gagakiuga atĩa? Mwathani arakiuga atĩrĩ, tiga kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene, o na kana gwĩciria marĩa maarĩ kuo tene. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka. O na rĩu nĩ ũratuĩka na nĩ ũkũhota kũwona. Atĩrĩ, nĩ ngũthondeka barabara ĩtuĩkanĩrie kũu werũ-inĩ na ndume njũĩ igĩe kuo. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩega. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩrute kiugo gĩkĩ kĩa Ngai very powerful na andũ nĩ makĩũĩ. Kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ tũriganĩrwo maũndũ marĩa mekĩkĩte. Marĩa manekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Bwana asifiwe. Ah, na kiugo gĩkĩ gĩgĩũka nĩ kũgerera ngereire handũ na ndagerera handũ hau, handũ hau he memory na nĩ ngũririkanaga Ngai anjarĩria anjĩra atĩrĩrĩ, o hĩndĩ o hĩndĩ tũgĩthiĩ handũ kana tũikarĩte thĩ, mũndũ nĩ aririkanaga ka memory anakorwo nako. Rĩngĩ wanaririkana ndũngĩgerera handũ tondũ nĩ wagũthirwo ngeto hau. Rĩngĩ wanaririkana ndũngĩenda gũcoka kĩhiko-inĩ kĩu kana ũhike nĩ tondũ wanagererio ruo. Bwana asifiwe. Rĩngĩ wanakorwo ndũngĩenda gwĩka ũndũ nĩ tondũ ũndũ ũcio wanakũgereria ruo. Na maita maingĩ tũtiririkanaga maũndũ marĩa mega manahũtũka. Tũtiririkanaga mũno, no ũndũ wanatwĩkĩra kĩronda nĩ tũririkanaga mũno, na tũkaririkana na tũkenda, na no wega kũririkana rĩmwe tondũ nĩ gũtũmaga tũkorwo tũkĩmenyerera kana tũkorwo tũkĩgitĩra, kana tũkorwo tũkĩenda gũkorwo tũtingĩenda ũndũ ũcio ũngĩ ũndũ ũcio ũtũcokerere, kana tũtingĩenda ũndũ ũcio ũgatũcokerera, tũgakorwo nĩ tũthiaga tũkinyĩte na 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 mĩcemo kana gũcema nĩgetha ona tũkĩingĩra ũndũ ũcio rĩ, tũgakorwo nĩ tũraingĩra tũcemete. Bwana asifiwe. Ngakiuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, tũtige kũririkana kana tũtige maũndũ macio manatwĩkĩra ruo, tũtige kũmaririkana, tũtige gwĩciria maũndũ macio matũturire. Kĩũndũ kĩu gĩokire gĩgĩtũma tũtikanagĩe thayũ. Ngai araiga atĩrĩrĩ, atĩ tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ areka ũndũ mwega. Ngai witũ nĩ areka ũndũ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ti atĩ kwĩ maũndũ macio kana kĩhiko kĩu kana maũndũ macio wekire ndũngĩenda kũmacokera rĩngĩ. No Ngai nĩ araiga atĩrĩrĩ, tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio moru, tondũ Ngai witũ nĩ areka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ areka maũndũ merũ. Na araiga atĩrĩrĩ, atĩ o maũndũ macio wagereire nĩ ekũthondeka njĩra kĩhiko-inĩ kĩu wagereire, ũkaigua ona ndũngĩenda kũhika rĩngĩ, kana ona ndũgũ ĩyo wagĩire ũkaiga ndũngĩenda ona kũgĩa ndũgũ, kana ningĩ ona ndũngĩenda kwaranĩria na brother ciaku, ndũngĩenda kwarĩria mũrata waku, nĩ tondũ nĩ wagĩire na ruo rũingĩ. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, nĩ areka, nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ, ũndũ ũcio ũtangĩenda gũcoka ũthiĩ ũgerie rĩngĩ. Ngai nĩ araiga nĩ areka ũndũ mwerũ na nĩ aragarũrania na nĩ araũbanga. Koguo hĩndĩ ĩyo we gũtarĩ kĩeneni gĩtangĩahotekire kuoneka, Ngai witũ aiga atĩrĩrĩ, nĩ ararehe mweneni, nĩ aroka gũthondeka maũndũ merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ araiga atĩrĩrĩ, kũu werũ-inĩ, o kũu kwarĩ na werũ hĩndĩ ĩyo, werũ ũcio hĩndĩ ĩyo wacaragia wĩra, Rĩu ona ugaga ndũngĩenda gũcaria wĩra wa professional ĩrĩa wathomeire, okorwo wekire accounts ndũngĩenda gũthiĩ gũcaria wĩra kũu tondũ nĩ wacaririe ũkĩaga, nĩ tondũ njĩra nĩ yatumanire. Kana ndũngĩenda ona kũhika rĩngĩ, ndũngĩenda kũgeria business ĩyo nĩ ũrĩa wagĩire na hathara, ndũngĩenda. No Ngai witũ araiga atĩrĩrĩ, amba ũtigane na maũndũ macio ma tene. Ũguo nĩguo Ngai witũ araiga. Ngai witũ araiga amba ũtigane na maũndũ macio ma tene. Niĩ nĩ niĩ ndĩroka gwĩka maũndũ merũ. Hau hatarĩ njĩra hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ngũthondeka njĩra. Ngai witũ araiga atĩrĩrĩ, tũtige kũmaka tũgĩthiĩ rĩngĩ ona kũgeria maũndũ macio twageririe na matiahotekire. Ngai witũ nĩ aramathondeka, nĩ aratema njĩra, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ I have a good plans for you, plans of hope and future, not for destruction. Na Ngai witũ ndakareka ũcoke Igerio rĩu warĩ kana mathĩna macio wa wagereire. Koguo nĩguo nĩkĩo araiga atĩ niĩ nĩ niĩ ngũthondeka njĩra, niĩ nĩ niĩ ngũthondeka ũndũ ũyũ wakũremire, na niĩ nĩ niĩ ngũũthondeka. Ũyũ ũhana ta tarĩ werũ-inĩ gũtarĩ na kĩene, gũtarĩ na maĩ, gũtarĩ na ũriũkio. Niĩ nĩ niĩ ngũthondeka ũndũ mwerũ, na niĩ nĩ niĩ ngũrehe maũndũ macio matarĩ ho hĩndĩ ĩyo. Niĩ nĩ niĩ ngũmarehe. Bwana asifiwe. Nĩgetha matuĩke meho. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka. Ona rĩu nĩ ũratuĩka na nĩ ũkũhota kuwona. Bwana asifiwe. Koguo ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtige gwĩtigĩra. Yes, ririkana no tiga kũndwero maũndũ macio tondũ ona wandwero ũndũ-inĩ ũcio ũkaga kũnina bone ciaku, kũnina mahĩndĩ maku, kũnina gĩkeno gĩaku, kũnina memory icio ciũkaga gũgũthumbũra kana gũthumbũra ngoro yaku. Gũkũhinyĩrĩria. Niĩ nĩ niĩ ndĩroka kũ renew maũndũ macio, niĩ nĩ niĩ ndĩroka kũmathondeka. Okorwo nĩ biacara ĩyo, okorwo nĩ ũraigua ndũngĩhota gũcoka, coka tondũ Ngai witũ nĩ araiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩroka gũthondeka ũndũ mwerũ, na niĩ nĩ niĩ ndĩroka gũtuma njĩra. Kwaga gũkorwo ndwamenyithĩtie Ngai hĩndĩ ĩyo wakĩgeragĩra ũndũ-inĩ ũcio, kwaga gũkorwo ndwarekete Ngai amenye ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka, nĩkĩo wathire ũgĩcingimana. Kĩhiko kĩu rĩngĩ ndwamenyithĩtie Ngai, nĩkĩo thaa ici kĩrathũka. Kana rĩngĩ ona o ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩ happen kana ũgĩthũke, no Ngai witũ arauga ndũgetigĩre. Yeah, look forward, wait the name of the Lord. Ngai witũ nĩ egũka na nĩ egũgũcerera, na araiga nĩ aratura njĩra kũu werũ-inĩ, kũu thĩna-inĩ, kũu maũndũ-inĩ macio maritũ. Ngai nĩ aroka kũmathondeka na nĩ aroka kũ kweheria ũndũ ũcio kana gũtharia. Nĩ ta kuga Ngai nĩ arenda gũtharia ũndũ ũcio wahĩtũkĩire, aũtharie nĩgetha ona wawona ũkona ũkagoca Ngai ũkaiga nĩma nĩ ndagereire hau no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ rĩu nĩ ndahikire, ĩĩ ndĩna mũciĩ ũngĩ mwega kana maica makwa nĩ mega, ciana ciakwa nĩ njega, ĩ Ngai nĩ wega mwathani, ĩ nĩ ndĩramenya nĩ ndagereire maũndũ macio no nĩ ũnjĩkĩte wega. Koguo ũmũthĩ ndoka kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, riganĩrwo nĩ maũndũ macio. Tondũ ona watinda ũkĩmaririkana nĩ magũkũrehera kĩeha, magũkũrehera ruo, magũgũchabuĩra ngoro kana magũtũma ngoro yaku ĩgĩe na ruo. Koguo Ngai witũ akaiga niĩ nĩ niĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, na ũndũ ũrĩa ndĩreka, ndĩreka ũndũ ũtegwĩtĩkia, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩroka kũhingũra kũu gũtarĩ maĩ. Kũu kũ dry, kũu ũrona ti kwega, kũu ũrona kwĩna hinya gũpenya, Ngai we nĩwe ũroka gũpenya kũu mwĩ nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. So Ngai witũ amwende, kĩu nĩkĩo kiugo kĩa rema mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũmenyerere, na Ngai witũ amũhe hinya na mũriganĩro nĩ maũndũ macio mwanagerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ingĩenda mũtũ support, mũtũ support, tũkoragwo social media-inĩ ciothe, tũkoragwo YouTube, Facebook, please wathiĩ YouTube thiĩ ũtũ subscribe ĩre kũu, ũtũraikĩre, ũtũkomentĩre kũu YouTube twĩtaga Kiugo kĩa Muoyo by Waithĩra. Thiĩ kũu ũtũkomentĩre na nĩgetha tũ support andũ arĩa rĩngĩ matagĩũkaga TikTok gũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Tũma support thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tũkorwo twĩ hamwe nao. Koguo wathiĩ kũu ũ like our video, ũ comment kana ũkĩigue kiugo kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩ share kũu. Thengiũ.